tugethathaũra magathĩti thaa icio gũnetha magatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa June tukirora maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndeto no ĩmwe tu ndeto nĩ ya mwanake ũyũ ũretwo Albert ũyũ ũrarutĩtwo kũrĩa etagwo Albert Ojwang ũyũ ũrarutĩtwo kũrĩa kwa mwena wa Homa Bay ũyũ nĩ mwanake watuĩkaga atĩ nĩ anyitwo nĩ borithi na anyitĩtwo nĩ borithi gũgĩtuĩka atĩ nĩ agathĩka ndũmĩrĩri yonekaga tarĩ ya maheni kana tarĩ ndũmĩrĩri ya irumi na nĩ gwatuĩkaga atĩ mũndũ ũrĩa wakoragwo ena mateta atĩ kana ũrĩa warĩ na mateta atĩ nĩ akoretwo akĩheanĩrwo ndeto itarĩ cia maheni nĩ Deputy Inspector General wa borithi na maũndũ macio magĩcoka gũthũka mũno tondũ mwanake ũyũ acoka gũkinyio gũkũ Nairobi mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ gwacokire kũmenyeka no gũkua akuire na gũgacoka gũkamenyeka nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo mbara nditũ mũno rũgano rũu nĩruo rũhetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 blood on their hands na ngathĩti ĩno rĩga aya nĩ andũ mena thakame moko-inĩ mao mbica nene ya gacabithio ya Eliud Lang'at nĩ Deputy Inspector General wa borithi hena mũndũ wĩtagwo Stephen Okal nĩ OCPD thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ Nairobi na kĩongĩ wĩ mbica yake cabithĩtio na akĩarerwo no mũhaka akorwo akĩrorwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekĩkĩte nĩ Mohammed Amin nĩwe mũtongoria wa rũhonge rũrũ rwa DCI ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 the commanders na o rĩngĩ kahũra andũ acio ndagweta atatũ mwanake akahũrwo mbica haha mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 31 ũracokire gũcemania na gĩkuũ kĩa ruo mũno Douglas Kaja inspector wa borithi onake mbica yake ĩho nacio kũracoka gũtuĩka nĩo magĩathanaga nĩo magĩkoragwo mekoigi rũhonge-inĩ rũkoretwo rũgĩthiĩ na mbere na gũthũkia rĩtwa rũhonge rũkoretwo rũgĩka maũndũ na ciĩko cia kũhehenja na kũraga na maũndũ maya ma njũragano cia borithi nĩ makinyire handũ magĩkĩra mũno ngathĩti na gatarĩria maũndũ macio mothe ngathĩti ya People Daily ngathĩti no renga eyes on Ruto maitho mothe marorereirio President William Ruto thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang maitho marorereirio President William Ruto gũtingĩtuĩka atĩ mũndũ nĩ anyitwo acoka gũtuĩka atĩ nĩ akuĩra moko-inĩ ma borithi andũ marorete kuona ũrĩa president egũgĩkorwo agĩka mbica ĩno ya thirikari gũkorwo ĩkĩoneka ĩgĩka maũndũ ta maya ma kũhehenjana na maũndũ ma njũragano maya nĩ maũndũ mamakĩtie a Kenya na gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ĩkoretwo gĩkĩgeria kuga atĩ nĩ kĩũndũ gĩthirĩte no rĩu ningĩ o hĩndĩ ĩrĩa thirikari yoiga atĩ maũndũ macio anga matirĩ kuo anga nĩ mathirire maũndũ rĩu ningĩ magacoka kuonekana na kĩo gathĩti ĩno raiga maitho mothe marorereirio President William Ruto macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ĩno raiga ndagĩka cia mũthia cia Albert Ojwang nĩ ironania atĩ irarĩ ndagĩka cia ruo rũnene mũno na gũkoneka wega Ojwang nĩ kũragwo aroragĩtwo na aracoka gũcemania na gĩkuũ kĩa ruo Ojwang ararĩ mwanake mwĩthĩ arakuire na mĩaka 31 Ojwang no hĩndĩ arahikanĩtie na magacoka kũgĩa mwana wa mbere ũyũ mwana agĩkũra nĩ agacoka kwĩragwo atĩ ithe nĩ gũkua akuire na njĩra ĩkĩriga moko-inĩ ma borithi Ojwang anyitirwo agĩcoka akĩhũrwo mbara ya kĩũrago na agĩcoka gwĩkio thero mũru mũno na gũkũ nĩkuo acokire gũkwĩra oragirwo nĩ ũndũ wake kana oragio kĩ maũndũ maya mothe mekĩkaga gwĩtuĩka atĩ he ndũmĩrĩri ĩkĩrĩte thĩinĩ wa nenda na atĩ na ndũmĩrĩri nĩ yonanagia tarĩ ya irumi kana ya wagi wa gĩtĩo gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe hena honge iria irĩ hinya mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri Inspector General wa borithi Douglas Kaja nĩ etĩkĩrĩtie koiga Ojwang anyitwo nĩ abithaa DCI atĩ tondũ nĩ agathĩkĩte ndũmĩrĩri thĩinĩ wa nenda cia X kana Twitter na ĩno yarĩ ndũmĩrĩri ya gũthũkĩria Deputy Inspector General wa borithi wĩtagwo Eliud Lang'at atĩ yarĩ ya kũmũthũkĩria rĩtwa kana ndũmĩrĩri ĩno yarĩ ya maheni mĩario ĩno ya Kaja rĩu nĩ ĩratuonia harĩa kĩmũrĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkithio na mũndũ ũmwe ũbatiĩ gũkorwo akĩmũrĩkwo haha nĩ Lang'at ũyũ mwenyewe hamwe na OCPD wa Central Police Station wĩtagwo Stephen Okal o ũndũ ũmwe na director wa DCI wĩtagwo Mohammed Amin andũ aya gũtirĩ hĩndĩ mabatiĩ gũkorwo matekũmũrĩkwo tondũ nĩ kuonania mũrigo wothe wĩ ciande-inĩ ciao gĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ abithaa DCI matarĩ na uniform kũratuĩka atĩ nĩo manyitire Ojwang makĩmwĩkĩra ngari magĩcoka kuma nake kũrĩa mwena wa Homa Bay macokete gũka nake mburuguto nginya gũkũ Nairobi ndeto nĩ iroiga atĩ abithaa ya DCI magĩkinya Ojwang borithi atĩ akinyire akiuraga thakame no ici ndeto nĩ kũroneka irenda kũhithanio koguo hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo kuma kũrĩa kwa Homa Bay gatagatĩ-inĩ ga kũrutwo Homa Bay gũka gũkũ Nairobi agĩkinyio kũrĩa Central Police Station ũyũ nĩ mũndũ warĩ handũ horu mũno nĩ mũndũ warĩ hatĩka-inĩ tondũ akinyire akiuraga thakame Ojwang ngathĩti ĩno rĩga agĩkinyio Central Police Station arĩ mũgerengero na arĩ mũhũre mũno no thakame yaitĩkaga ndeto nĩ iroiga atĩ
ati ona OCS wa Central Police Station wetagwo Benjamin Talam ati niageretie kwamukira Ojwang kana niaregete kwamukira Ojwang hĩndĩ ĩrĩa acokire kuona ũrĩa hana ona ũrĩa ahũrĩtwo no thakame aitaga niageretie kuga mũndũ ũyũ aca ndabatie gũkorwo akĩrehwo gũkũ na tũtikwenda kũmwamũkĩra na Talam ũyũ ndagweta nĩ OCS oigĩte Ojwang handũ ha gũkorwo agĩikio thero ũrĩa hanaga tondũ arĩ mũndũ mũũru mũno oigaga abatie gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ mũborithi ũmwe wa Central ũtangĩenda kũgwetwo aroiga Ojwang ona gũthiĩ ndahotaga gũthiĩ no nĩahotaga kũrũgama akinyukagia naruo munene muno runene muno mwĩrĩ wake wothe waiyũire thakame OCS akiuga ndekũmũikia thero ati nĩegũtwarwo thibitarĩ kana atwarwo thibitarĩ no nĩ kũroneka arĩa mendaga Ojwang akorwo akĩgerwo ngero arĩa mamũhũrĩte nĩ kũroneka marĩ na hinya mũno tondũ ona OCS aregete makorwo makĩmũikia thero acokire gũikio thero nĩgetha agakuĩre kuo mathĩna ma Ojwang ngathĩti ĩno roiga mambĩrĩirie gĩcagi-inĩ gĩa kwao gĩtagwo Kokot kũrĩa mwena wa Homa Bay County kwarĩ mũthenya wa Jumamothi marĩ mathaa ma mĩaraho mũthenya ũyũ Ojwang marĩ na ithe na matiarĩ na thĩna maikarĩte thĩ makĩrĩanĩra irio cia ranji kĩndũ ta thaa 7:30 o rĩmwe hĩndĩ ĩyo marĩaga irio cia ranji nĩrĩo nduthi ciaingĩrĩte kwao ikuĩte borithi erĩ ana borithi ũgwacoka gũtuĩka matiarĩ na uniform na kũratuĩka nduthi ici ciokĩte ciumĩte mĩena ĩtiganĩte nĩgetha mahobanĩrie kana makiume mĩena ĩtiganĩte nĩgetha makimakorere harĩa marĩ nyũmba-inĩ yao abithaa yakinya kũratuĩka nĩmetambũrũkĩtie o wega na makoiga one abithaa borithi na atĩ moimĩte ceceni ĩtiganĩte kũrĩa mwena wa Homa Bay kana kũrĩa makiumĩte na atĩ kũratuĩka hĩndĩ ĩyo nĩmacokire kuuga atĩ mokĩte kũnyita Ojwang acokire kwĩrwo aige thani yake ya irio thĩ nĩ kũrĩa arĩaga mena ithe akĩrwo aige thani yake thĩ na agĩcoka gwĩkĩrwo mabengo ithe wa Ojwang wĩtagwo Meshak Opio nĩageririe kũũria mũriũ wake ranyitirwo kĩ akĩrwo atĩ Ojwang nĩ kũruma arumĩte mũnene wao oria mũnene no ndacokire kwĩrwo hĩndĩ ĩyo no haha ona Ojwang kũratuĩka akĩrwo nĩ arumanĩte ndũmĩrĩri ĩyo yeragwo atĩ nĩ akĩrĩte akaunti-inĩ ya Twitter nĩ gũcokete kũmenyekana atĩ akaunti ĩno ya Twitter ona ndĩarĩ yake yarĩ akaunti ya mũndũ wĩtagwo Kelvin Moinde no gũgĩcoka gũtuĩka atĩ Ojwang nĩegũthiĩ onake tondũ atĩ nĩarumĩte mũnene ũtabatie gũkorwo akĩorotwo na kara rĩu tiga kũrumwo eragwo atĩ mũndũ ũrĩa aikĩirie ciugo ona kara ndabatie gũkorwo akĩorotwo nako agĩcoka gũtuĩka nĩegũthiĩ onake Ojwang nĩagĩthirwo nake agĩkinyio nginya borithi ĩtagwo Mawego Police Station kũrĩa mwena wa Homa Bay no thutha-inĩ nĩgwacokire gũtuĩka atĩ no nginya akuo arehwo kilomita 385 arutĩtwo Homa Bay arehetwo gũkũ Nairobi gwacoka hĩndĩ gũtuĩka atĩ ararehwo DCI headquarters ngereno Ojwang agereirio ngathĩti ĩno rĩga agereirio gatagatĩ ka Homa Bay na Nairobi ũrĩa gũtoĩkaine nĩ kanambire gũtwarwo handũ gatagatĩ-inĩ ga thabarĩ ĩyo nĩgetha acoke ahũrwo mbara ĩrĩa ahũrirwo ya kĩũrago no ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ Ojwang agĩkinya gũkũ Nairobi Central Police Station ngathĩti ĩno rĩga harĩ mũndũ warĩ mũgerengero arĩ mũndũ mũũru mũno akinyire aiyũrĩte thakame mũgurarie ũũru mũno mũndũ aimbĩte ũthiũ wothe na akaimba mũtwe mũndũ ũtahotaga gũthiĩ na kũratuĩka ona gũtuĩka nĩahotaga kũrũgama na mũgũrũ ũyũ nĩ mũndũ wacakayaga na mũndũ wakayaga nĩ ũndũ wa ruo no menye ũyũ mũndũ ndakĩrĩ mwega ũngĩona nginya OCS wa Central nĩaregete kwamwamũkĩra akoiga mũndũ ũyũ ndabatie gũkorwo akĩoywo aikio thero mũndũ abatie gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ no menye hakinyĩte handũ mũborithi egũkorwo akĩigua tha ũmenye mũndũ ũyũ ndarĩ mũndũ mwega akinyio Central Ojwang kũratuĩka nĩ anyugutirwo thero nĩgetha agakuĩre kuo na kũratuĩka ona ndekirwo booking nĩkĩo gũtuĩkaga andũ amwe nĩmakoretwo makiuga atĩ ona mathiĩ gũcaria OB namba matiamĩonaga kumbe nĩ gũikio aikĩtio ũguo na gũtarĩ na booking nĩ kumbũkĩte atĩ anyugutwo thero acokire gũtiganio hau gũtarĩ na mũndũ wa kũmwarĩria na harĩa agũire ndacokire gũkĩra rĩngĩ hau noho aikarire na ruo rwake nginya agĩcoka gũtuĩka nĩ atuĩkanĩra hau kana agĩkuĩra oro hau nĩ acokire gũthiĩ kũrorwo na agĩkorwo nĩ akuire no borithi nĩgetha hihi mahithanie ndeto ici ciothe nĩ mamwĩre ihenya na magĩcoka kũmũteng'eria thibitarĩ mamũtwarĩte thibitarĩ ya Bagathi ona matiacokire gũikara mũno mamũrorire o rita rĩmwe tu Bagathi makiuga o ũndũ ũmwe makiuga ũyũ ndarĩ ho ũyũ nĩarĩkĩtie gũkua borithi nĩrĩo maracokire kũruta ndũmĩrĩri makoiga atĩ aregũthithĩtie mũtwe rũthingo nginya agakinya handũ agĩkua no maya mothe nĩ maroneka nĩ maheni tondũ nguraro iria ciothe nacio nĩ nguraro ironeka nĩ cia mbara aratũngĩtio na mũndũ ũyũ arakuĩte gĩkuũ kĩa ruo mũno kanja we nĩaroigĩte atĩ Ojwang akorirwo thero atekũigua na atĩ hau nĩho acokire gũteng'erio kũrĩa Bagathi na akoiga atĩ borithi arĩa marĩ wĩra kũrĩa Central nĩ marĩkĩtie kũrũgamio wĩra no we ũrĩa warĩ deputy president Gathĩ wa Gachagua aroiga mũndũ abatie gũkorwo akĩrũgamio wĩra nĩ Lang'at na akoiga mũrigo ũyũ wothe wĩ ciande-inĩ ici cia Lang'at Gachagua
Nĩaroiga atĩ ũyũ Lang'at no akoragwo na uge wothe wĩgiĩ borithi ya Kamukunji na borithi ya Central, na atĩ ona Kanja ndakoragwo akĩmenya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, kana Kanja ndakoragwo na uge wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa borithi icio cierĩ ndagweta. Na Gachagua aroiga Kamukunji na Central rĩu nĩ ĩtuĩtwo torture chambers, kana gũkũ nĩ kuo andũ maranyamario, na maũndũ maya mothe maracoka gũtuĩka marekwo marũgamĩrĩirwo nĩ ũyũ Inspector General ũyũ deputy wĩtagwo Lang'at. Gachagua nĩaroiga atĩ kũrũgamia wĩra abithaa a ngathĩ cia thĩ gĩkĩ no kĩũndũ gĩa kĩbunga macho nĩ maheni tu mũingĩ ũrageria kũhenio, tondũ ũhoro wothe wĩna Lang'at na kũiga gũtirĩ ũthuthuria ũngĩcoka gũtuĩka nĩ ũgwĩkĩka angĩkorwo Lang'at arĩ o thĩinĩ wa wabici o hĩndĩ ĩrĩa no arorotwo na no arerwo kana arakuruhanio na maũndũ maya mothe, no he ũndũ ũngĩ. Ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio nene cia honge cia ũgitĩri, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka DCI, wabici ya Deputy Inspector General wa borithi, o ũndũ ũmwe na Ministry ya Interior, kũratuĩka atĩ wabici icio ciothe cia kũheka gĩtĩo cia maũndũ megiĩ ũgitĩri ikoretwo ciĩna ngucanio. Abithaa mũnene mũno wa maũndũ ma security nake ndarenda kũgwetwo nĩ arahithũrania koiga atĩ Lang'at no arahithũranĩte kana no arahũthĩrĩte borithi gũkorwo makĩmiria Ojwang bara nĩgetha atĩ Ojwang akirio biũ, tondũ ũyũ Lang'at ndendaga gũkorwo akĩarĩrĩrio, ndendaga gũtuĩka atĩ no orotwo. Oho abithaa ũngĩ nake wa maũndũ maya magiĩ ũgitĩri no nake ndarenda kũgwetwo nĩ aroiga Central Police Station rĩu atĩ kwĩna room special, kwĩna handũ special hathondeketwo, na haha hathondeketwo ha kũigwo andũ othe arĩa matwarwo gũkũ nĩ DCI. Koguo DCI matwara andũ gũkũ, na mũno arĩa matwarwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa, andũ aya matiracoka gũikio thero cia kawaida, atĩ he handũ hathondeketwo, handũ special. Haha nĩho ngero ciothe iria irekwo ikoretwo ikĩgererwo. Nĩkĩo kũratuĩka atĩ Ojwang ararĩ thero yake wiki, tondũ borithi nĩ maroigĩte ũguo atĩ ararĩ thero yake wiki, no gwĩkorwo aratwarĩtwo handũ haha special harĩa haratuĩka nĩ hathondeketwo ha maũndũ ta maya ma ngero ta ici tũrocoka kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Abithaa ũyũ nĩ aroiga atĩ andũ arĩa mararutĩte order ya Ojwang akorwo akĩgerwo ngero no thaa ici ũguo megũkũ bũrũri-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũterereka, na akoiga korwo hena wendi wa kwenjera ndeto. Abithaa arĩa magerire Ojwang kinya kũrĩa Homa Bay na magĩcoka kũmũtwara kũrĩa Central akiuraga thakame, aya nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩũrio ciũria, ti kwĩra abithaa marĩ Nairobi mambe mainũke o hĩndĩ ĩrĩa arĩa mamũrutĩte kũrĩa Homa Bay matirĩ marorio kĩũria nĩ mũndũ. LSK nayo nĩaraiga Lang'at abatiĩ gũkorwo akĩehera na behere wabici-inĩ kana ehere rũhonge-inĩ rwa borithi kana akĩehere hanini nĩgetha ũthuthuria ũcoke kuoneka no wĩkĩke. No thĩna ũyũ nĩ mũnene, tondũ mũthenya wa ira Kanja akĩruta ndũmĩrĩri ya borithi na Lang'at ararĩ hau thutha wake na ndaronekaga ena kĩeha, ndaronekaga ena kĩmako, ararĩ o hau arũgamĩte, ona ararĩ o hau Kanja hĩndĩ aroigaga atĩ Lang'at nĩwe wanyitithirie Ojwang, nĩ tondũ Ojwang nĩ arutĩte ndũmĩrĩri iria cionekaga atĩ ti ciama imwegi. No ndũmĩrĩri ya Kanja onekaga kũringana na ndũmĩrĩri ya mbere ya borithi. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarutĩtwo nĩ mwaria wa borithi wĩtagwo Mũciri Nyaga. Mũciri Nyaga oigĩte Ojwang atĩ agũthithĩtie mũtwe rũthingo hĩndĩ ĩrĩa aigĩtwo thero, na atĩ borithi mona nguraro iria agĩte nĩ macokire kũmuoya makĩmũhanyũkia thibitarĩ. No nake Kanja akoiga Ojwang atĩ arakorirwo thero atekũigwa, ndũmĩrĩri icio ikoneka itiraringana, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marario me ma maheni ndũmĩrĩri icio ciambaga kwaga kũringana. Lang'at ũyũ ũrorotwo ararũgamĩte oro hau nginya Kanja akĩruta ndũmĩrĩri ĩno, na haha nĩho andũ marona kĩhoto gĩtingĩoneka, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto kĩngĩoneka ũgĩetha na ũretha no ũrĩa ũmĩrĩte. Akenya aingĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũria maroria. Nĩ ta Lang'at arokĩte thĩinĩ wa conference ĩno ĩrarutagwo nĩ Kanja kuonania hihi arĩ o gũkũ na gũtirĩ ũndũ mũnene mũngĩgĩka. Oho nĩ kũrĩ na ciũria cia ũrĩa mũndũ arutĩtwo kũrĩa Homa Bay arehetwo gũkũ Nairobi. Section 71 ya Criminal Procedure Code yugaga atĩ mũndũ acirithĩrio o kũrĩa mahĩtia mekĩkĩra, na mũndũ ndangĩrutwo kũrĩa mahĩtia mekĩkĩrwo acoke gũtuĩka nĩ ekũrehwo kilomita 385 gũtarĩ na mũtaratara. LSK nĩ ĩroiga gũtirĩ jaji wa karĩte thĩ mathaa ma Jumamothi, mathaa ma ũtukũ, atĩ nĩgetha etĩkĩrie Ojwang arutwo Homa Bay arehwo nginya gũkũ Nairobi. Nĩkĩ gĩkĩ kũratuĩka kĩratũmaga Ojwang arehwo kilomita icio ciothe nginya Nairobi? Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩnene mũno, to kwarehagwo nginya Nairobi nĩgetha acoke kũgerwo ngero ici tũraria ũhoro wacio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeto ici nĩ irathiĩ na mbere na kũritũha, tondũ rĩu nginya pathologist wa gĩthirikari wĩtagwo Dr. Johansen Oduol we nĩoigĩte ndekwenda gwĩka postmortem ĩyo. Aroiga ũyũ anga nĩ mũndũ metainio nake na conflict of interest, akoiga ndekwenda gwĩka ũthuthuria ũyũ wa postmortem ihinda-inĩ rĩu. Borithi 10
a Central Police Station kure mwana wana ikuru ni maranyitirwo thutha wao nao kuratha na kuraga mundu hindi ya maandamano marari kule Ladaneset mwana wana ikuru ngui ndo imerire thutha wa borithi kunyita mundu ureragwo ati ni mwendia wa vagi mundu yanyitwo niguo kurambiriirie hika na ni kuratwika andu mambiriria matetanirio borithi maracokire mo borithi umwe ni kuratwika ni aracokire kuya mucinga arathathukia marithathi kiundutho na ha niho aracokire kuragira mundu turaria oringi mundu ngiororagirwo ni borithi hindi ria kurari na maundu ta maya magucanio mwingi naguo ni uracokire ni undu wa matukuya kuinga barabara ya Naikuru guthie kampi ya moto na kuracoka kugia na bara cia hakuhi ithaa igima na turio hau borithi aria tene ya thini wa borithi ya Central guku Nyairobi na Kamukunji ni maratariirie uria gwathire muthenya uria Rex Masai arathirwo na agicoka kuragwo uyu nake arathirwo na akiuragwo hindi ya mirurungano ya finance bill ino ni mirurungano iria yari ya mwaka muthiru Masai arathirwo na agicoka kuragwo Juni 19 mwaka wa 2024 na oragirwo Nairobi guku CBD abithaa eri ni maroigite ati ni ma muthenya uyu ni kwareketio abithaa na kwareketio abithaa mari na uniform no kwareketio abithaa agimatari na uniform abithaa wetagwo Isaiah Doba Murangeri ni otwikaga ati ni woragire Masai na ndetoraiga ati ni maoyo Doba ni umwe wa abithaa aria mareketio barabara-ini muthenya uyu wa maandamano na ati kuratwika ni umwe wa abithaa aria mareketio matari na uniform muthenya ucio noguo Masai agicokire kurathwo cira uyu naguo no rathie na mbere maundu mothe macio ni maundu megi njuragano cia borithi tugitigana macio tugithie mangi maria me ngathĩti-inĩ ino ya The Standard kuria mwena wa Trans Nzoia guku ngathĩti-ino rigane kurari na gicanjama mundurume wa miaka 33 akoretwo agikenia na ng'ombe mundu uyu ni ndoigana wa miaka 33 ni kuratwika arokirite rucini rwa tene ruo rugitema akahanyuka ihenya nginya kwa neighbor nigetha akore ng'ombe mundu uyu mwene ng'ombe atanakiuma nigetha hihi agikame ng'ombe hindi ino kurari mairia tondu thinacira ni hindi irakoretwo ikienda gukinya mwene ng'ombe kuratwika arokiritio ni mucaya wa ng'ombe agithie niguo arakorire murahuhu uyu ahambiriire ng'ombe murimi uyu aroiga ena ruo tondu ng'ombe ino mamitaraga ta family yao na riu ino nio maracokire kuona maundu maria iragererio haya ngioka kurikina maria magathĩti-ino ya The Standard arutwa grade 9 riu ni mambiriirie gwithurira thukuru iria mangira guthie cia senior secondary na haha ni handu ha bata muno tondu giki ni kiundu kiria kiricoka kumateithiriria kothi iria maricoka gwicagurira na hau thutha kana kiria magacoka gutwika na hau thutha-ini haha ni hegwikorwo hena macindano manene tondu mathukuru thukuru ni renda kugucia arutwo aria aingi muno uririkane thukuru ni ikoretwo na thina na okunderu wa mbeca o ni thina urehetwo ni wagi wa kirathi gia form 1 koguo thukuru ni undu wa wamukiri wa form 1 makoragwo makiona mbeca kiundu giki gitikoretwo kiho koguo thukuru ni ikwenda gukorwo ikiguciriria arutwo aingi ona rikane ona mbeca cia thirikari itumagwo kuringana na namba ya arutwo aria makiri thukuru-ini koguo thukuru ni igwikorwo na macindaniro ma arutwo na arutwo ngathĩti ino riga megwikorwo magicagurania mathukuru muthenya wa umuthi thukuru ni ciiritwo ikorwo igitariria ministry ya githomo nigetha ciuge mathomo maria ingihota guthomithia rungu rwa pathways iria cikiri ho hena pathways ithatu thukuru nyingi iria cietagwo cia extra county itanyitwo gukorwo ikioya pathways igiri no nacio national schools tondu ici ciena uhoti cigwikorwo igithomithia pathways iria ciothe thukuru arutwo iria cietagwo cia senior school arutwo megwikorwo magicicagurania muthenya wa umuthi ngutithia nigetha ngiuka turikie kurora maria me ngathĩti-ini ndugathiore mutambo ni turacokereria oho no ngwenda gukumenyithia we murimi dawa ĩrĩa ĩraguteithĩrĩria kuhurana na mĩnyoo na nĩ mĩnyoo mĩthemba yothe ĩno nĩ dawa ĩtagwo Force 1 kuma gwa kambuni ya Highchem. Force 1 nĩ dawa ĩna hinya wa kũnina mĩthemba yothe ya mĩnyoo, njoka, ndangũrũ, thambara, na Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩkahukia matumbĩ mayo gũtigĩrĩra mĩnyoo ĩno ndĩgũciarana rĩngĩ nĩgetha mahiũ maku maikare mena afya. Gũra dawa ĩno ya Force 1 kuma gwa kambuni ya Highchem. Thirikari ya Murang'a County itongoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thiini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21# na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Gutire
kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku ciina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire, tondu wendo na utheru itiagirirwo ni kunyiha kana guthira. Igeria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kameme kayuka muige, kameme kayuka muige, kameme kayuka muige, tugithathaura magatheti. Haya, ndacokoro ringi nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini rucini ruru ndina ndagika ta igiri uguo igiri na nuthu cia gukorwo tukimurika ngatheti ya Daily Nation. Rugano rwa page 1 no maundu maria ngugutariirie maundu maya megie kiriga gia gikuo kia mundu uyu uretwo Ojwang uria wakuire thutha wa kunyitwo na akirutwo kuria mwena wa Homa Bay agicoka gutuika ati ni akinyo Nairobi. Baba wakorire mwana ni akwire na ni avolivi ngatheti no gukiri ugwiro igane matindikitwo muno nigetha moige ALBERT OJWANG arakwire atia emoko-ini ma borithi. Abithaa na DCI kuratuika nio marutire Ojwang makimurutwo kuria kwa Homa Bay nginyagia guku Nairobi, anyitwo muthenya wa Jumamothi na agicoka kurehwo Burugutwo nginya Nairobi. Na ngatheti ino ni iracoka kuga na igatariria ni kuroneka acokire gukua o tukucio ithi agiuka kumurora muthenya uyu ungi muthenya wa Sunday rucini rwa tene akorire mwana ni agikwire. Ngatheti ino igatariria maundu macio mothe no ndeto icio ni itaririo na njira ndikarikiru ngatheti-ini ya The Standard na ni twagicimurika riu tugitigana na macio twambe turore mangi maria me ngatheti-ini ino ya Daily Nation. Riu makiri ma Kenya, ngatheti ino iga makiri ma Kenya ni mambiriirie kwagithia utungata wa urigiti ati tondu SHA iroiga mundu arihire marihi ma mwaka mugima nigetha ahote gukorwo akiamukira utungata. Undu uyu kuratuika ni utwikite gitango kinene kuri muingi na andu aingi ni matigitwo mekonotete na aingi makambiriria kwirihira urigiti kuma mbeca-ini ciao cia muhuko. Andu magathie makaga urigiti, angi ni maratariria uria macokire kuona no merihiire kuma muhuko-ini wao ni undu wa mathina maria magikoretwo mekuo. No aria matari na mbeca maracokaga micii matamukirite urigiti na maundu maya magagicoka gutuika ati ni maundu marituhite. Aya uririkane ni andu marihite marihi mao mweri no mathie gwetha urigiti makero no muhaka marihe mwaka mugima. Ngatheti ino ina ng'ano nyingi kundu gutiganite cia andu aria maratariria mathina maria makoretwo makegerera magetha urigiti no mathie gwetha urigiti marihite marihi maria mao mweri magacoka makero no muhaka marihe mweri mugima. Uyu ni undu urathie mugaru na uge wa president araigite ati riu marihi ma SHA no makorwo makirihagwo kahora kahora. Andu aingi ni maroiga marerwo marihe mwaka mugima hinde riu. CEO wa SHA witagwo Mase Mwangangiri no igite ati thirikari ndi na mbeca cia kuriha magana ma aruti a wira aria makoretwo utungata-ini rungu rwa ruhonge rwa rwathirire rwitagwo rwa NHIF. Aya ni abithaa aria merirwo na magicoka kuga ati no mathie ritaya ya tene na aya mathie ritaya ya kwirutira no matingigithie ritaya ya kwirutira matari na mbeca. Riu aya nio marenda makirihwo mbeca nigetha makiamukire mbeca ciao cia ritaya. Mwangangi akoiga thirikari ndiri na ciringi bilioni 9 cia gukorwo ikimariha kana cia gutuika ni megukirihwo na koguo aya amwe no megwithi na mbere na gwetangirira. Mwena uyu ungi naguo union cia arimũ nĩ ciugĩte ciahota gũkorwo igĩtia mũgomo nĩ ũndũ wa ũiguano wa ũrĩa wĩtagwo wa CBA. Maroiga atĩ nĩ mekwenda metwo maikare thĩ nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa ũiguano mwerũ wa CBA tondũ ĩrĩa ĩho yathinya nginya mwaka ũyũ wa 2025 na rĩu nĩ kũroneka nĩ gũthiĩ na ĩrathira gũgĩcoka gũtuĩka atĩ ĩtigarĩtie o kahinda ga ciumia ithatũ. Na ti nĩroiga arimũ nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩongererwo mũcara na tiĩroiga arimũ mongererwo mĩcara na gĩkĩro gĩa 60% atĩ nacio njoherera kana allowances nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩongererwo na gĩkĩro gĩa 30% na maundu macio ni maingi maria maragatario ni ngatheti rucini ruru ni maundu maingi no kuhutia twahutia tugukinya hau mathaa maitu ni mainikirira uguo niguo kuri na honge kumenyithie wenda guthambia